Ta hũra mbica ũnyitithĩtio mĩaka 14 ũgakorwo ũgĩikio ngono na ũkahingĩrwo njera kwa mĩaka 14 nĩ mũndũ wa bamĩrĩ na nginyagia kũnyitithio gwaku gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte wanyitithio burĩ kana nĩ mahĩtia ma tũhũ. Na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Irema kũrĩa tũkĩrĩ na Apostle James no nĩ ngũmũhe mweke akorwo agĩtambũrithia ũrĩa wagereire magerio maingĩ makĩria thutha wake gũkorwo akĩnyitithio nĩ mũndũ wao kana mũndũ wa famĩlĩ na agĩikara njera kwa ihinda rĩa mĩaka 14 kũrĩa kũringana nake mahĩtia marĩa anyitĩirwo matiarĩ ho nĩ maheni marĩ kana marĩ maheni matheri. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Wega TV na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Irema. Niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata ngĩkũnyita ũgeni ngakwĩhoya ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũgerera 2 3 9 3 3 WhatsApp 0 7 0 0 4 5 6 4 5 6 na ningĩ mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE ũgĩthiĩ na mbere kũnyitana na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie rũgano rwa Apostle James. Nĩ rũgũkorwo rwa mwĩhoko kũrĩa mwene njũĩ ũguo na nĩ rũgũkorwo rũgĩtũhutia ngoro makĩria amu niĩ hakwa nĩ ndĩrũmenyete na nĩ rũhutĩtie ngoro makĩria no ngehoya ũkorwo ũgĩikara mĩtambo-inĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rũrũ. Karibu mũno Pastor kana Apostle James thĩinĩ wa session ya Wega TV. Ũraigua atĩa ũkĩte ceceni-inĩ ya Wega TV? Ũndũ ũrĩa ingiuga no njokeirie Ngai ngatho mũno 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 nĩ kũnginyia handũ itarĩ ndakinya na magũrũ makwa. Na njoke njokerie mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria Wega TV aikare na mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Na ndakae gũcũthĩrĩria ũndũ ũrĩa aragerera. Ehoke Ngai. Ha rĩtwa rĩakwa niĩ njĩtagwo Apostle James. Njĩtagwo Apostle James Ngũgĩ, ndĩ ndungata ya Ngai. Na rĩtwa rĩu ndaheirwo nĩ Mwathani ndĩ kũndũ kũritũ mũno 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 mũno. Rĩrĩa ndatuĩkire wa kũmũthika na kũmũthikĩrĩria. Koguo nĩ gũkaribisha mũthikĩrĩria wothe Kenya yothe harĩa ũracũthĩrĩria Wega TV akorwo e tayari na oe karamu nĩgetha amenye Ngai nĩekaga maũndũ manene. Thank you. Amen. Hihi umĩte kũ, ũciarĩirwo kũ? Niĩ nyumĩte mwena wa kaũntĩ ĩno ya Murang'a na division ĩyo ciagĩtagwo division ndaciarirwo kũrĩa mwena wa Gacharage ka Rũaya. Nĩ mũciari ũmwe ũtarĩ wĩtagwo Daniel Njoroge, nĩ ahurũkire mwaka wa 202, mwaka wa 2002. No my mom wĩho Virginia Wairimu, na ithuĩ nĩ ithuĩ ciana iria cia mũico tũciarĩtwo tũrĩ a matha, ithuĩ nĩ ithuĩ hinganda. Kwĩna arĩa akũrũ ya. O mũrĩ Nathomeire kũu. Mũrĩ mahatha. Mathomo, ĩĩ. Ĩĩ. Hihi hena rũgano ũkĩhutĩirie rwĩgemaine na we gũkorwo ũkĩnyitwo kana ũgĩikio ngono na ũgaikara njera kwa mĩaka 14? Hihi ndĩrenda wambĩrĩrie na gũtũhe karũgano kau, nĩkĩ gĩathire na mbere, kaĩ warĩ na warĩ mwaganu kana hihi nĩ mahĩtia marĩkũ wakorirwo ũkĩnyitĩrwo? Ũndũ ũrĩa ingiuga kwĩ mũthikĩrĩria wothe, andũ nĩ matũnganaga na maũndũ maritũ mũno, wĩkĩte kana ũtekĩte, no ũndũ nĩ ũkaga ũteharĩirie. Nĩ ngũririkana wega biũ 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 mwaka wa 2006, ndarutaga wĩra wakwa, ngacoka ngakĩinũka. Na kwĩ December ya 05, mweri 13 nĩ ndainũkĩte na gĩko gĩekĩkĩte thutha wa mĩeri ta 3. Koguo ta kuga kwa kwarĩ Dithemba mweri 11 na mweri 10, koguo gĩekĩkĩte kĩndũ mweri-inĩ wa 9 kũndũ itarĩ kuo kũu itũra rĩu. No ndainũka ũrĩa andũ makĩinũkaga na gũgĩthiĩ gũkĩbanga nĩ ũndũ wa mũtũrĩre na mĩcarĩrie, nĩ ndagĩthire mburoti o ta ũrĩa anake makiumĩraga. Na kwarĩ thaa 4 cia kĩroko, na kwarĩ mũthenya wa kiumia. Na harĩa ndathire kũgũra thigara, nĩ ndaiguire ndĩtwo nĩ mũndũ wĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wakwa. Na tondũ ndikĩĩtie mũthikĩrĩria itũ ingĩgĩthiĩ, na ngĩgĩthiĩ. No tondũ mũndũ ũcio wanyitithirie etagwo, ndikwa kũmũgweta gũkũ, arĩ na kĩrabu. Ndaingĩra nĩ aigire wega biũ. Nĩ mũkĩũĩ niĩ nĩ ndahũrirwo. Na ngĩgĩtunywo ciringi 4,400 na coins, na ngĩcoka ngĩtunywo igoti rĩakwa na mũcibi na kĩbandĩ. Na mũndũ ũmwe wa arĩa mekire gĩko kĩu nũĩ. Na ĩyo nĩ mĩeri ta 3 ndwarĩ kuo. Ĩyo rĩu nĩ mĩeri 3 kuma gĩko gĩekĩka. Na mũndũ ũcio nĩ athitangĩte police station. No ndathitangĩte na rĩtwa rĩa Ngũgĩ. Athitangĩte akandĩkithia OB, ndonirie andũ acio tondũ kwarĩ ũtukũ mwendo wa thaa 5 cia ũtukũ na kwarĩ na nduma nene mũno. No nĩ amũrĩkirwo maitho na toci akĩũra maitho. Na arĩ mũrĩu. Koguo andĩkithirie ndimoĩ. No nĩ tondũ nĩ ndoka niĩ nĩ niĩ ndarĩ kĩu. Gwathiĩ atĩa ningĩ watuĩka nĩwe na harĩa OB-inĩ akĩandĩkithĩtie ndamoĩ, kaĩ ona maabithaa a borithi matarũmĩrĩire ũhoro ũcio? Rĩu rĩ, thĩinĩ wa gũthitangwo kũrĩa tondũ we ndwagĩthitangirwo nawe rĩ, ndakĩrĩ na shahidi arĩa makĩmwĩrire nĩ ng'ania. Na rĩu arĩa makĩrĩ harĩa niĩ ndagĩtwarwo harĩa nĩ mamũririe nĩũĩ sheria? Ĩĩ nĩ njũĩ sheria. Na tondũ mwanake ũyũ nĩ tũĩ nyina rĩ, na nĩ tũĩ mawĩra marĩa arutaga rĩ, na athiaga agĩũkaga rĩ, wagire kũmũnyitithia nĩkĩ? Aca nĩ ekugĩra mbere. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Niĩ ndiahuthirio nĩ mũndũ, ona ndiamakire. Na andũ magĩkĩrigicĩria mũno. No andũ moka makagĩa na doubt. O andũ moka makagĩa na doubt. O andũ moka makagĩa na doubt. Niĩ ndagĩkĩrwo ngari nginya police station. Kũrĩa Kandara police station. Na ndakinya kũrĩa OB yoigaga unknown people. Koguo nĩ andũ atoĩ. No niĩ nĩ anjũĩ kũrĩa njiarĩirwo na nĩ oĩ mũciari wakwa. Nĩ tondũ auntie yakwa ahikĩte kwao. Oh, koguo rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa family. Koguo rĩu nĩ mũndũ ũngĩigua rĩu ũcio nĩ mũndũ wa family tondũ nĩwona tata nyũmba na maitũ wahikĩte kũu. Nĩwona rĩu ũndũ ũcio. Ũcio rĩu nĩ wa hakuhĩ. Na nĩ akĩnjũĩ niĩ tũkĩrererwo twana tũnini. Nĩwona? Rĩu ndagĩkinyio kũrĩa nĩ ndakĩhingũrĩirwo thitango, ngĩgĩikara kũrĩa 14 days, ngĩrehwo mũciĩ na itũra rĩu rĩothe kwĩ mũthenya ningĩ wa Sunday, uchunguzi agĩetha indo iria aiyĩtwo kana nĩ ikuoneka nyũmba ya kũrĩa ndaikaraga. Na andũ magĩkĩrigicĩria mũno ta mũkutano mũnene mũno. Ũyũ nĩ wahũrire ng'ania? Ĩĩ ũyũ nĩ wahũrire ng'ania. Ĩĩ tũgĩthiĩ na borithi mũciĩ. Twathiĩ na borithi mũciĩ ngĩkĩra maitũ we ndũkamake. Na mũndũ wa maitũ gĩkĩmera mũtikamake. Nyũmba ndiahingũrirwo, nyũmba nĩ mateke yahũrirwo nĩ thirikari. Tondũ rĩu mendaga rĩu mathiĩ makore kĩrĩa megũka kana nĩ TV ta ici, rĩu hau nĩho mekwĩnyitĩrĩra ũira. No Ngai nĩ mũnene. Matiakorire kĩndũ kĩgiĩ maina, matiakorire kĩndũ kĩgiĩ ũici, matiakorire kĩndũ kĩhuthĩkanĩte atĩ kana gĩkĩ na marũa kana gĩtirĩ na marũa, na magĩkĩona hapana, ona o enyewe magĩkĩheana nganja. Na matiakĩonire igoti, mationire kĩbandĩ, mationire mbeca extra. Magĩkĩra mũciari atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ mũthenya wake tũkamũtwara igoti-inĩ. Koguo mũgerie mũno mũke. Na ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ ũrageria gwĩtetera uge we, we ona ndwarĩ kuo kana kĩ? Hihi nĩ ũrageria gwĩtetera kana kũrathiĩ atĩa? Wĩ kũnyitwo ũkorwo guoko-inĩ ma police station, harĩa gũtirĩ ũndũ mũkoragwo mũkĩarĩrĩria nao. Kĩndũ kĩrĩa mũkoragwo mũkĩarĩrĩria nao nĩ ũhoro wĩgiĩ complain ũcio rĩu mwene gĩko, ũcio mwene gwĩkwo gĩko nawe. Na maandĩko ma Ngai moigaga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 5, patana na mũcitaki wako, nyitana na mũgũthitangi waku ihenya atanagũtwara borithi. Tondũ borithi nĩ gũkũneana kwĩ jaji, nake jaji nĩ egũgũikia njera, no ndũkoima kũu ũtarĩte ndururu ya mũico. Nĩwaigua? Rĩu ũrĩendaga 24,000 maũndũ marĩa ekirwo iria mũciari wakwa atangĩonire na iria maigaga matingĩhota kũrĩha tondũ nĩ moĩ mwana ũcio ndangĩka gĩko kĩrĩkũ. Kĩu. Gũgĩtuĩka no magĩthiĩ igoti-inĩ. Ta thikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Wega TV, mũndũ ũrĩa wathire kũrĩa igoti-inĩ kũruta ũira atĩ ũyũ nĩ wahũrire ũyũ ũyũ complain, twarĩ nake mũthenya ũcio oigaga nĩ ahũrirwo tũkĩruta wĩra na tũkĩinũka nake. Koguo ona tuge haha nĩ hahũthĩrirwo rĩrĩ, nĩ arĩhĩtwo kana nĩ arĩhĩtwo akerwo no ũhenanie. Tũkainũka wega biũ na ngamwĩra wega biũ, nĩ ũrakĩririkana rũcinĩ mathaa ma tene, gũthiĩ na ngari cia tene? Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩwe wacokire gwĩtwo tondũ magĩkorwo mahithĩtwo, acokire gwĩtwo nĩ wathiĩ kũruta wĩra igoti-inĩ atĩ we nĩwe wahũrire maina, we nĩwe wekire ũna, we nĩwe wekire ũna, we nĩwe wekire ũna. Ũndũ wa kũmakania mũno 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 nĩ twagĩcirire. Na ngĩhana ta ndamahota, no ndigĩkĩhota kũmenya ũrĩa kwacokire kũgarũrũka, tondũ nĩ ma twacira igoti nĩ rĩonire wega biũ korwo we nĩ wamenyaga mũndũ nginya kũrĩa aciarĩirwo. Reconciliation na gĩthũngũ nĩ kuga ngũĩ wega ũguo ũhana mũirĩtu ũyũ, ũguo ũhana, nginya njuĩrĩ ũguo ĩhana, na nguo ndune na kĩ na kĩ, thiĩ heane ũira ũcio igoti-inĩ kana police station, we nĩwe wekire gĩko kĩu. Rĩu tondũ nake nĩwe tũtigĩtwo tũrĩa matha tũrĩa nĩ ũira ũcio nĩguo aheanĩte, koguo nginya prosecutor oigire wega biũ tũtirenda ũcahidi ũngĩ. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngũkĩrwo. No ũyũ wathire kũruta wĩra kuga atĩ we nĩwe wekire ũna, ũcio ndamũhotire na ngĩhota mũthirikari na niĩ ngĩkĩohwo na ngĩgĩtuĩka mtu akipatikana na sheria na hatia aina hii ohagwo kĩoho gĩa gũitwo kũragwo. Nĩ ũndũ wa ciringi ngiri nĩ inya ũndũ wa ciringi 4,000 na magana na mana. 400 na coins na igoti na ngĩgĩtwarwo njera Kamĩtĩ. Rĩu watuĩrwo kĩnyongo? Rĩu niĩ ndatuĩrwo kĩnyongo. Reke hanini, Apostle James, twambe tũikirie oro hanini, tũgĩcokereria rĩu twambĩrĩrio hau rĩngĩ. Mwĩroreri wa Wega TV, rũgano rũrũ rwambĩrĩirio na kĩeha kuma mwambĩrĩrio, no njĩtĩkĩrie tu twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokereria. Apostle James atũtarĩrie hihi haha atuĩrwo kĩnyongo, na we nĩ mũira, we nĩeyũĩ na Ngai wake nĩoĩ atĩ we ndakorirwo akĩiya mbeca icio na ndakorirwo akĩhũra mwene kĩrabu gĩkĩ. Hihi gũgũthiĩ na mbere atĩa thutha wake kwĩrĩrwo kĩnyongo? Gwathire na mbere atĩa? Reke twambe tũikire oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũkwambĩrĩria hau. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Irema, tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa Apostle James. Nĩ kĩeha makĩria kũigua we ohirwo nĩ mahĩtia ona atoĩ, na nginya mahĩtia marĩa oheirwo mekĩkĩte mĩeri ta 3 mĩthiru. Koguo reke tũcokererie o rĩngĩ tũthiĩ na mbere. Hihi Apostle James, gũgũthiĩ na mbere atĩa thutha wa we gũtuĩrwo kĩnyongo? Rĩu niĩ-rĩ, ndĩ ta ndungata ya Ngai ngũĩ, nĩ ndatuĩrwo kĩoho kĩritũ mũno mũno mũno, kĩngĩtũma mũndũ ũtaremenya atuĩke wa kũruta muoyo. Na hau thutha mũthikĩrĩria wa Wega TV ena rũtana mwĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahinda marĩa ndathomeirwo mastaka na ngiuga ndiĩkĩte, gũtikoragwo na kiugo kĩngĩ, ũikagio kũndũ gwĩtagwo rũmande, wĩ moko-inĩ ma borithi na wĩ moko-inĩ ma thirikari ya njera. Na ndathiĩ kũrĩa ndathengeire kĩũndũ ta kĩbathia ũguo, ngĩona kũrĩa ndatwarwo korokoro. Niĩ ndarĩkia kũingĩra nyũmba icio tondũ nĩndonaga nĩ mekũnjũraga. Nĩ njera yũĩkaine mũno ĩtagwo Kamĩtĩ. Na rĩrĩa ndarĩkia kũingĩra tondũ kwarĩ hwainĩ, ndahũrirwo mũno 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 tondũ nĩndonaga muoyo wakwa rĩu nĩwathiĩ nĩwathiĩ. Rĩu menya ndirĩ police station, rĩu ndatwarwo kũndũ gũikaraga arũme atheri a kuma Somalia, a kuma mabũrũri Andũ a waganu o wothe. Arĩa waganu wa gĩthemba na gĩthemba. Na rĩu manjitĩire kũrĩa mũrango-inĩ maranjĩra rĩu we Na we hatirĩ ũndũ wĩkĩte. We nĩwe ũroraganire. Rĩu niĩ ndathiire ũguo ngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo dysphoria, ngĩrwara kĩndũ ta mĩeri 6 itekwĩmenya kũrĩa Kamĩtĩ. Gũtirĩ kwĩyoga, gũtirĩ kũrĩa, yani gũikara ũguo. Rĩu nginya gwatuĩka rĩu nĩ gũcugurikĩrwo. Na thaa icio ũraikara ũguo bado aya no marakwandama aya angĩ? Ĩĩ, tondũ nĩ mandamũrire mũno. No nĩ ndathire ngĩkĩoya counseling ya ndungata iria ndakorire kũrĩa, na makĩoya na makĩndeithia ũrĩa mũndũ eyogaga na mũndũ ekagĩa na ndũkamakio nĩ cira. Na makĩhoya mũno mũno mũno, ngĩanjia kwĩmenya nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Ndanjia kwĩmenya ndĩti nĩ yakinyire igoti-inĩ, ngĩthiĩ igoti-inĩ ngĩkiuga hapana, ndirĩ tayari. Na ndagĩka mũico rĩrĩa twagĩcirire tũgĩthiĩ kũrĩa, ngĩgĩtuĩka rĩu we wagĩrĩirwo nĩ gũitwo tondũ nĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo ũici wa hinya wa gũthũkangia mũndũ na kũmũtiangia na kũiya indo ciake. Na ngĩgĩthomerwo kĩndũ gĩtagwo judgment. Rĩu ndigũtwarwo rũmande ona ngũkuo nĩ Land Rover ndĩ iki, Land Cruiser ĩkĩhuhaga kĩng'ora, tondũ ũcio nĩ mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo condemn. Nĩ athiĩ athikĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo kĩnyonga na nĩ ekĩra nguo ya kũgũrũ me rĩu ndĩrĩ mwana ndekĩraga nguo yake ya raia. Mwathikĩrĩria, rĩu ndakinya kũrĩa nĩ ndarwarire rĩu ningĩ makĩria mũno, ndarwarĩte ndĩ rũmande. Tondũ rĩu nĩ wa imagine wathi kĩnyongo na yambatĩte na nĩ mahĩtia ũtekĩte. Ĩĩ, na nĩ mahĩtia ũtekĩte. Ndakinya kũrĩa ndagĩire na thĩna mũnene mũno. Mũno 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 wa gwĩciria, tondũ ndakorire arũme matamakaga. Nĩũiguaga andũ matamakaga? Nĩũiguo rĩu wakora mũndũ agĩkwĩra, niĩ nĩ niĩ ndaribũrire gĩkomba, niĩ nĩ niĩ ndaribũrire ngari ng'ania, niĩ nĩ niĩ ndoragire cũcũ na rĩu ũraigua makĩci. Koguo ũyũ ona ndaramaka kũragwo gwake kana kĩ, we sawa. Rĩu acio rĩrĩa ndamathikĩrĩria, ngĩmathikĩrĩria, haya, aya nĩo mekĩte maũndũ macio. Na niĩ njohetwo nĩ mũndũ ũnyitĩte kĩndũ. Ah, ngĩhe hinya rĩu kũgĩa mathagu. Na niĩ ngĩra Ngai, niĩ ndigagũtũmĩkĩra rĩngĩ, tondũ niĩ nĩwahenire na ũkande. Akĩnjĩra rĩu tiga ũguo ũraiga ndũkũndũmĩkĩra, ndĩragũtwara kũndũ kũritũ gũkĩra gũkũ. Amen. No nginya yonithanie. Ndaikara kũrĩa nĩ kwagĩire moritũ manene mũno, mũthikĩrĩria wa Wega TV. Tondũ maũndũ maya ũiguaga mekagwo nĩ ndũrĩrĩ gũkũ thĩ, ti kũgũrũka makoragwo magũrũkĩte. It's real. Maũndũ marĩa ũiguaga matũmire Ngai aharũrũkie mwaki kũrĩa Gomora na Sodoma. It's real. Na makoragwo maroho macio metereire anake arĩa anini tondũ ndaiganaga. Na rĩu arĩa nĩagũrwo kuma Iran, South Africa, Nigeria nĩ itonga matirĩaga irio cia kũu njera. Acio marũgamĩrĩrwo nĩ mĩcaara ya kũu kana nĩ moraganĩte matiũraganĩte. Rĩu mathiaga mageka maũndũ mangĩ. Rĩu monete mwanake ta nĩ ũrahoya Ngai, mekũgeria juu chini Na wĩ mũnini. matige magũtwara kaburi tondũ warega maũndũ ma Mao. Na ndwĩkĩte gĩ rĩu ũrerwo ũhike kĩa hinya. Rĩu makũhikie. Ngĩingĩra kamĩtĩ iria rĩumaga ciringi 300, na rĩu niĩ ndina afford ya kũhota kũgũra ciringi 300. Ngĩingĩra kamĩtĩ, mũgate umaga ciringi 300 ma 50. Mũgate ũmwe ũyũ wa 55? Eh, rĩu citaimaga 400. Mwarĩkĩi maũndũ macio. Rĩu ũcio nĩ thoko ya ngoma ya kũgarũra mũndũ mentality, age kuona Ngai, aingĩre maũndũ ma ngoma na makũmenyithanie na thirikari. Nginya ũhiki nĩ wĩkagwo kũu. Wahutia ũyũ, tũrakũrenga ngingo, wahutia ũyũ, tũrakũrenga ngingo, wahutia ũyũ, tũrakũrenga ngingo. Ũgwĩka atĩa, mũthikĩrĩria? Ĩ. Danieli aigire kiugo kĩmwe tu, niĩ ndikwĩnyitithania na thahu nĩ ũndũ wa irio ciana cia mũthamaki. Ithuĩ ithuĩ twarũgamire na Ngai na tũkĩhũrwo kũndũ gwĩtagwo transfer. Ndathiũrũrũkio njera inyanya cia Kenya nĩ ũndũ wa kũreta gũtetera tũmwana tũtũ tũnini ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio makĩrĩ. No njũrie nyingĩrĩre tu mũtũrĩre hanini, no ndũ we ndwa sodomizirwo kana gwĩkwo? Hapana, mimi nilikataa. Na Warega nĩ ũguo, warega mati Kuna vita, nĩwethagĩrwo nginya kĩrĩ tondũ rĩu gũthamio njera icio, ũgĩthamio ũtukũ na mũthenya, ũgĩthamio ũtukũ na mũthenya, nĩ ũgĩetherwo njĩra ũrĩa ũngĩkua nĩgetha ũtige kũhingĩrĩria, tondũ anga nĩwona Ngai nĩagũtũmĩra mũno. Rĩu ndĩ kũrĩa kamĩtĩ nĩ gweterera bairũ yume kũrĩa igoti rĩrĩa inini yũke nĩgetha thiĩ High Court, na ngĩgĩthamio njera kũrĩ ũtukũ, ngĩtwarwo njera ya Naivasha. Njera ĩ thĩna mũno, mũingĩraga mwĩ njaga, nguo ciaku ciothe ũtige harĩa, ũtige he thirikari, na mbara nene mũno, mũkĩhũrwo tero. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa gũcokereria maathani, ngagũtwara bũrũri ũtoĩ ũthiũ wa mũthuri kana ũthiũ wa mwanake. Are you getting me? Mũthikĩrĩria arathikĩrĩria? Mũraingĩra inyuothe o ũrĩa wombirwo. Mũraingĩra wa mĩaka 80 baba wanyu. O ũrĩa ombirwo. Enũi ta ũrĩa mwanake wa mĩaka 12 enũi. Na thirikari ĩyo ndĩramaka na ũrĩa ũramwatha ena mĩaka 25. Oi. We mzee, hapa si kwa mama yako. Kĩu ti kĩrumi? Rĩu rĩ, rĩu marĩa nĩ maũndũ base ũkorwo wĩna hinya, ũmenyage nĩ kũrĩ Ngai ũkoraga andũ. Nĩ twakĩingĩrire na gũtirĩ kũrora mũthirikari, nĩ ũthiĩ ũkomete rũbĩrĩ-inĩ magere mwĩrĩ wa mũgongo waku. Nĩ mathĩna maritũ mũno mũno. Ũhĩtie wonekane na ciringi kana wonekane na raini ya thimũ kana wonekane na kĩrĩa ya kũimeisha. Nĩ twagĩthiĩ tũgĩtwo nyũmba ciĩtagwo condemn. Rĩu kũu nakuo nĩ mĩaka, tondũ gũtirĩ kuona riũa. Riũa wandĩkĩirwo 15 minute. Only. Na nĩ ngoroba ya thĩ yambe yume. First floor matikambe kuma. 15 ciathira macoka twahanaga haha rangi ũyũ, niĩ kwanza ndahanaga ũguo nĩ ũndũ wa gũtũra thitima. Gũtũra thitima. Thĩinĩ nyũmba thĩinĩ. No nĩ twagĩrĩire tũkĩgĩa nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu nĩwe ũhoraga bĩngũ. Tũkĩgĩa na ũbahamu wa kũmenya kũhoya na kũrĩrĩra Ngai mũno thĩinĩ wa thĩna ũcio. Twarĩrĩra Ngai, twarĩrĩra Ngai, twarĩrĩra, mbara yaneneha mũno. Andũ bungwa makua mũno nĩ mũrimũ wa cholera nĩ ũndũ wa irio. Nĩ ũndũ ũgĩkenera gũtwarwo Kenyatta, ũtwaragwo Kenyatta we rĩu magĩgũkora ũguo makona yes, rĩu ũyũ Nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na ngatigĩte kĩndũ ta 45 minutes. Koguo reke tũtimithie sheria ya thirikari tũtigerwo tũroragĩre mũbungo. No ũtũrĩte ũhũrĩte mũrango, afande, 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 Sisikie mũgonjwa. vizuri. Ũrathiĩ ũkaheo kĩndũ gĩtagwo painkiller. Na ũrĩa ũrakũhe arakwĩra ũnyue na maĩ maingĩ. Na mũbungo agĩtwarwo thibitarĩ ndagĩrĩirwo gũkuanĩrwo, agĩrĩirwo nĩ etware. Koguo akuanĩrwo ti mũrwaru. Gĩthũri kĩrĩa kĩũru njera gĩtuĩkaga nĩkĩo kĩega. Nakĩo kĩrĩa kĩega njera gĩtuĩkaga nĩkĩo kĩũru. Rĩu twakĩhoire Ngai tũgĩkĩra Mwathani tũririkane. Na nĩ ndagĩthire ngĩra Ngai niĩ nĩ ngũgũtũmĩkĩra nawe ũndungatĩre. Ngĩanjia gũtetera ciana ici nini nĩ ũndũ wa mĩrimũ na ciana kũrwara na ciana gũkua. Na nĩ mwana kuumĩte Turkana, mwanake kuuma na gũkũ Eldoret, nĩoka nĩagũrwo nĩ andũ arĩa matamenyaga Ngai. Moraganaga. Marehaga kĩo kĩa mũndũ kĩndo gĩatwarwo gwĩ thirikari. Huyu tumemuua usiku kwa sababu alikuwa ameolewa na yule na amekataa. He. Na thirikari yakiuga bas, na cira ũmenye wa mũndũ wohetwo njera ona angĩrekio njera nĩ ĩmuohaga. Koguo kũrĩa kwĩna njera maita maigana? Merĩ. Merĩ. Koguo we wanjũrĩtie wĩ njera wĩ mũbungwo no wohetwo kĩoho kĩa maica kana gĩa condemn kana kĩa mĩaka ikũmi, njera yambaga ĩkarũgamia kĩoho kĩrĩa wambe ũtũmĩkĩre kĩoho kĩa njera. Ngari ya njera ĩngĩka njari ũrĩa gebungwa harĩa ndakũria ngari makiri ma ikũmi ciohetwo kĩoho. Mũthigari agĩkũria kũrĩa gĩcugũ-inĩ, gĩcugũ kĩu nĩ kuoho kĩoho gũtirĩ mũthigari ũngĩthiĩ hau. Ĩ nĩ wathikĩrĩria maũndũ? Mũthikĩrĩria athikĩrĩria ũmũthĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai na mũirĩtu na mwanake na mũthuri na mũtumia na mwana wa mũnini amenye maũndũ marĩa erekeire harĩa arenda gũthiĩ ũmũthĩ agarũrũke. True. Tondũ ndirĩ kũhona magatũtie njera atĩ nĩgetha ũkagarũrũke. Aca. Ona niĩ njendaga gũthiĩ kũu. Nĩ kũrĩ Ngai mũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ wa gũteceka nĩ ndathire ngĩambarario ngĩrwo rĩu we ngũkũhe nyũmba yaku. Tondũ nĩ ũteteire ciana ici mũno. Ciana icio ciothe tũgĩcoka tũkĩbangwo block ĩmwe. Rĩu kũu gwĩtagwo segregation. Ndahoyagĩra arĩa akaidi me mwena ũyũ na aya nĩo nĩ a youth. No makanjĩra we ngingo yaku no tũgathiĩ nayo. Wa. Rĩu tũgũkĩra kũndũ ndakĩrwo makũhoya thaa ikũmi na ĩmwe kana thaa ikũmi ũkona nĩ manyita mũthirikari nĩ mamũgũcia nĩ maita ũcũrũ rĩu gũkũ nĩ biringi rĩu kĩhunjio kĩambe gĩikare mbara ya mberũ. Nĩwona mathĩna macio mothe? Koguo kũu mathĩna nĩ maingĩ. Mathĩna nĩ maingĩ mathĩna maingĩ biũ na tũkĩrĩa mathĩna mũno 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 tũgĩteceka mũno no Ngai akĩrĩ mũnene ũrĩ matu-inĩ. Mwaka wa 09 Ngai agĩtwara nĩ agĩtũnina. Kĩbakĩ atwarĩirwo andũ acio ũiguaga metagwo condemn. President ũrĩa ũraritaire. Koguo thanks to Kĩbakĩ harĩa hothe arĩ. Mweri-inĩ wa ĩnana thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ habari ya thomi yothe mũndũ wothe warĩ na namba ya gwĩtwo judgment yake yathomagwo hĩndĩ ĩyo. Nokĩo maandĩko maigaga wega Proverb 21 ngoro cia thamaki ikoragwo moko-inĩ ma Ngai na nĩ ta mĩberethi ya maĩ acigarũraga kũrĩa kwenda we. Wathikĩrĩria agarũrire ngoro ya mũthamaki wa bũrũri ũyũ akiuga rĩu andũ aya matiagĩrĩirwo nĩ kũragwo. Uu, nĩ mbaka ta Masai akiuga andũ aya magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩoho kĩa maica. Gũkĩgarũrũka hau nĩho twahingũrĩirwo mĩrango tũkĩanjia kuona riũa tondũ mũndũ wa maica njera agĩrĩirwo gũthiĩ kũndũ guothe. No wa kĩnyongo ndabatiĩ kuona riũa tiga ndagĩka 15. Nĩ twaima rĩu kĩnyongo condemn. Nĩ twathiĩ life no kĩnyongo no gũthiĩ na mbere magoti. Magoti. Rĩu twatemerwo njĩra koguo mũndũ ũrĩa ũgũka rĩu wa kĩnyongo harĩa arĩũka na rĩkoragwo rĩ free. Tũgĩceraga nake nja tũkahunjia tũgathiĩ thukuru tũgathiĩ section tũgathiĩ gwaka na mahiga tũgathiĩ gwaka na ngari nĩ tũgũkĩra section nyingĩ mũno kũrĩa. Ĩni mwathikĩrĩria tũkĩrekererio tũkĩrutwo mũrigo mũgongo ũkĩigĩrwo gakĩongo tondũ rĩu nayo life ndĩrĩ na date. Hihi gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩ warutwo kĩnyongo nĩ wekĩrwo life gũgũthiĩ atĩa ũtuĩke atĩ rĩu thaa ici nĩ tũrakuona haha? Haya. Tũtirakuona njera. Mũthikĩrĩria nĩ agĩthikĩrĩrie wega biũ na atege matũ wa Wega TV. Twarĩkia kuma harĩa bairũ nĩ yokire ĩkĩnjĩta njũke igoti rĩa kerĩ gũkũ Nairobi two judge bench High Court na cira ũgĩgĩcirwo rĩu harĩa ũmenye tũticiraga na complainer harĩa tũciraga cira na ground na kũringana na ũrĩa we woneirwo na kĩ na kĩ majaji acio erĩ na marĩ a njaruo makiuga jaji ũrĩa wakomete kũrĩa rũu koti arĩ mwarĩ wa nyũkwa koguo nĩ ahĩtĩtie wagĩrĩirwo nĩ kuohwo kĩoho kĩa maica na condemn rĩu gũtirĩ kũinũka mũrigo no ũrathiĩ na mbere na kũritũha. Kũritũha. Rĩu ndathiĩ igoti rĩa gatatũ Kenya Court. Ndacokio Naivasha, ndarĩra Ngai ndamũria, waire no ngainũka? Ĩĩ, ndaigire nĩ ũkainũka. Nĩ kũhunjia ndambarario ngathĩ ya kũheo gũthiĩ kũhagĩra thirikari harĩa ngĩti-inĩ, makĩingĩra kĩroko wĩ. Njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie rĩngĩ oro hanini. Mwĩroreri wa Wega TV na tabarĩra ya Irema, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini, tũmũrĩke biacara cigana ũna cia gũkũ kwa Wega TV, nĩgetha tũgĩcokereria tũmenye nĩkĩ gĩtũmi kana nĩ haha kinyire gũgĩtuĩka atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrona Apostle James agĩthiĩ kũndũ o guothe ena freedom no ndakĩrĩ njera. Njĩtĩkĩria tũikĩrie oro hanini, ndũkenyenyie mĩtambo. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ, ĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ na kwandĩka ndũmĩrĩri yaku kũgerera 23933, WhatsApp 07 0 0 4 5 6 4 5 6, na ningĩ ũngĩenda gũtũnyita mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE, na ningĩ yakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Ĩtĩkĩra tu gũtiga ndũmĩrĩri yaku hau na nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Angĩkorwo wĩna rũgano o ruothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũtũmenyithia, onawe ingĩra namba-inĩ icio ciothe ndakorwo ngĩkũnengereria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra kana tũkĩaranĩria. Reke tũthiĩ na mbere tũmenye gĩtũmi kĩa Apostle James gũkorwo arĩ haha ihinda-inĩ rĩrĩ no ndakĩrĩ njera. Tũthiĩ na mbere, Apostle James, please. Thikĩrĩria wa Wega TV, tũcokereria oro rĩngĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ ngorwo ndĩ raini mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango. Marĩkũ maigaga wega biũ Paulo na Sila mahinda marĩa magocaga Ngai me kũrĩa korokoro-inĩ, Ngai nĩ ahingũrire mĩrango. Na ndatũmĩrire church, we mwenyewe nĩwe wokire. Ndathiĩ igoti rĩa Kenya kũthiĩ igoti rĩa gatatũ, ona rĩo nĩ rĩandekire rĩkĩnjĩra appeal is dismissed, majaji matatũ. Rĩu niĩ ndiaga mwĩhoko, no Ngai akĩnjĩra wega biũ, ndakũria nĩ ũkainũka. Ndacoka njera nĩ ndaikarire na ihoru inene mũno, ngĩyũria na kweli nĩ ndaiguĩte mũgambo wa Ngai wega. Ngĩgĩthikĩrĩria na akĩnjĩra wega biũ, baada ya kufunga ndahinga mahoya nĩ anjĩrire wega biũ judgment ĩrĩa yakuohire kũrĩa igoti rĩa thĩ biũ nĩyo ĩgakũrekia nĩguo. Ĩĩ, koguo thiĩ ũhingũre na ũcoro ũrĩa wĩ harĩa. Ta thikĩrĩria, mũthikĩrĩria wa mĩena, Ngai ekaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo parade kũrĩa thĩinĩ wa njera. Nĩ kũrĩ mahinda mokaga njera maita matatũ, to njera nĩ ciakĩhingũkire, aciari na arata na ma sisters na ma brothers moka makarĩanĩra kũrĩa. Niĩ ndarĩ Naivasha na kũrĩ mweri 26. Rĩu nĩ ihinda rĩa thutha wa mĩaka igana nĩrĩo rĩu mũrarĩanĩra Rĩu family? Niĩ ndĩ mweri wĩndĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa mĩaka, rĩu gũtirĩ igoti ndĩ narĩo, rĩu niĩ ndĩ life. Ah, ona ti ũguo, ũikarĩte njera mĩaka ĩigana nĩgetha rĩu mũkorwo nĩ mũkũrĩanĩra na a family yaku? Ah, rĩu ndĩ na mĩaka 13. 13 Ndigĩtie rĩu mwaka rĩu ũcio rĩu rĩu Ngai ũkĩandĩkie. 13 years. After 13 years nĩguo waikara thĩ na andũ anyu? Haya, na rĩu andũ matigũcoka moke, aca, nĩ gwathwo nĩ ngoma ĩkaga kĩrĩa rĩu kũrĩ gwatangathwo andũ mete andũ moka marĩanĩre. Ndĩrakwĩra mũndũ na ndikũmũgweta haha, athire agĩetha irio akĩmenya ũyũ ngũmũnindĩra njera. Nake Ngai akĩnjĩra ũtukũ ũcio, ndakũharĩrĩria tondũ ũyũ agoka rũciũ na ndekũrara mũciĩ, negũka na irio cia mũthemba thambutha, soda, cabaci na thũkũma, na ti kũruga agakorwo arugĩte, atũmĩtwo oke akũrage. Nĩ wa family? Ĩĩ. Haya, akĩcoka akĩnjĩra mũraika ũcio, irio iria ũkarĩa rũciũ ũkarĩa irio cia complainer, tondũ matũrĩte magwethete ũrĩa mũkohanĩra. Wathikĩrĩria? Okay, haha hena andũ erĩ magoka. Ĩĩ, nĩ rũciũ. Wa mbere agakorwo na irio. Nĩ andũ. Aha. Na wa kerĩ irio ciake nĩ njega. Ĩĩ, na nĩ makinya na rĩtwa nĩ rĩetwo nginya thaa iria ndĩretwo mũndũ ũcio, tondũ ndakĩhetwo riboti yake, rĩu niĩ no kũmwona ndamũroraga. Rĩu gũkũ kũihũrĩtie aciari a kuma Eldoret, a kuma Kajiado, a kuma Machakos, makĩaranĩria na andũ ao ngurubu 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 ngurubu. Ĩĩ, no ũkoima, no ũkoima. Akageria mũno kũningĩrĩria. Rĩu gwakinyire ihinda rĩa Ngai akĩnjĩta, ngĩmũria, we ũraire kũ mũciĩ? Irio icio ũrutire kũ? Ngĩthiĩ kũruga, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũmũthĩ ũyũ rĩ, wa kũhonoka Ngai nĩ egũkũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũkĩte na irio ici na ũrĩa ũrekire na ũrĩa ũrekire. Haha nĩ tagũrũka akĩgwa kũ rĩu nĩ ngwanjia kũmũhoera na ndirenda andũ mamenye na ndingĩmũgweta. Nĩmwathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, mũtumia wa complainer maithori nĩ gũitĩka maitĩka ona ngũgĩ acoka amenya ũyũ nĩ mwaka wa 13 na mũthuri Na nĩ nĩ maheni. nĩ kĩgenyo na ndĩ kũrĩa kamĩtĩ, ciana ciake nĩ ciokire kũu na kĩoho kĩritũ mũno makĩnjĩra, "Baba nĩ akũgĩire kĩgenyo na ndakũhoya ũtũrekere tondũ ithuĩ ithuĩ tũkoima gũkũ rĩ." Ciana cigana? Inya. Igĩrĩ cia mũrũ wa nyina na igĩrĩ ciake. Acio nĩ mekire gĩko kĩũru mũno tondũ nĩ mũhĩndĩ manyitĩte ngari ĩkĩgũa. Rĩu mũhĩndĩ arĩ ngari-inĩ, rĩu arĩa mathiĩ kũmũteithia nĩ CID makorire mũndũ mbuthi ohetwo, makiuga ũũ nĩ ũrĩa manjoha. Koguo acio mena kĩoho kĩritũ na ingũmũhoera Ngai nĩakamarekia wĩra ũrĩa nginya nĩ mokire makiuga, "Ithuĩ twakũgĩire kĩgenyo na tũgeretie gũthiĩ nginya magoti gũkarema tondũ cira nĩ wathirĩte magoti Wathirire. mothe. Tũgwĩka atĩa? Irio iria niĩ ndaiyĩtwo rĩ, nĩ ndacionire na ũrĩa wanjiyĩte rĩ, nĩwe wĩigire ngũgĩ ndekĩte gĩko ĩno." Athikĩrĩria maũndũ macio me maritũ tũgĩkĩrĩanĩra. Niĩ ngĩgĩcoka block, gũtirĩ njĩra ĩtũcirĩ gũkũrĩkia gũthira. Gũkũrĩkia gũthira nĩ nĩ njĩra ũrĩkũ? Nĩ wohirwo kũrĩa lower court, nĩ wohirwo high court, nĩ wohirwo rĩu. Arĩa jaji mamũragia ũngĩathire rũmande ona mawakiri nĩmo mamwĩraga cira ũyũ nĩ mũritũ mũno tondũ mũndũ nĩ arĩkĩtie kuohwo. Cira ũyũ ũkũgarũrũka rĩu wohwo maica maingĩ mũno na bamĩrĩ yaku yothe na mwana ũyũ ndũngĩhota kũmũrĩha mĩaka ĩyo. Ũgwĩka atĩa? Mũthikĩrĩria wa Wega TV, nĩ gwathire kũroka jaji wĩtagwo Maraga ũrarĩ CJ thĩinĩ wa Kenya. Kamĩtĩ yaikara thĩ, abungwa kũrĩa moiga atĩrĩrĩ, arĩa mathurirwo kĩoho, tũrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ oragagwo arĩ na mĩaka igana thĩinĩ wa condemn na thĩinĩ wa life na appeal ĩgĩtũmwo yatũmwo kũrĩa Supreme Court tondũ yatũmwo tũmakoti tũtũ tũnini. Arĩa nĩ maikarire thĩ makĩrigwo, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, angĩcokerio atĩa? Ũyũ arĩ na mũcinga, ũyũ nĩ ũraganire, ũyũ nĩ ũragire andũ 25 na rĩu arandai we akue tondũ nĩ aikarire njera mũno. Na rĩma ũrakora njui matirĩ njuĩrĩ makũrĩire kũrĩa makĩmunya nginya ndĩru nĩ meciria, ũgakora angĩ nĩ marwarire answers, ũgakora angĩ nĩ nginya matiũkĩraga. Rĩu nĩ wĩra wakwa kũmahunjia na kũmera nĩ kũrĩ Ngai. Magakwĩra, "We mũgũrũki, ũngĩahonokete wĩ raia twĩ gũkũ mĩaka tha gũtirĩ tũima." Mwathani agocwo mũno. Amen. Nĩwathikĩrĩria nyamũ ĩyo yathire ĩgĩtuo atĩrĩrĩ, judgment ĩyo, mũndũ wothe wohetwo condemn kana maica nĩ andĩke kĩndũ gĩtagwo petition the sentence, acoke igoti rĩrĩa acirĩire rĩrĩa rĩa thĩ rĩmũhe kĩoho kĩrĩa gĩrĩa gĩko kĩu ekĩte. Rĩu ngũgĩgĩrwo kĩgenyo kĩrĩkũ? Robbery with violence stroke two yaragia gũitwo na ĩtwo tũcoke igoti rĩa thĩ. Mwathikĩrĩria haya, ũyũ nake athithagĩirwo kĩ? Athithagĩirwo murder case, oragĩte andũ 10 nerwo acoke igoti rĩrĩa athiĩ aheo kĩoho rĩu kĩu arandai. Nĩwathikĩrĩria, niĩ nĩ ndagĩtũmire petition na ngĩra Ngai tondũ nĩ waririe na mũgambo ũkiuga nĩ ngacoka igoti rĩa thĩ nĩwe rĩu. Niĩ ndathire ngĩgĩcoka igoti rĩa thĩ na gĩcomplain na iũĩ na jaji na petition ciandĩkĩtwo gĩthemba kĩu. Jaji amũrorie tondũ arĩ mũgithi, akĩmũria, "Nĩ ũramenya nĩ atĩ ũroiga we?" Akiuga, "Ĩ niĩ." Rĩu niĩ muoho na complainer moragio no ũngĩ ũngĩthitangwo ũngĩ mũinyueri igoti rĩihũrĩtwo ũguo kĩroko thaa 3. Akiuga, "Niĩ nĩndathitangire ũyũ." Rĩu mamũra makona njohi nĩ ĩmũninĩte. Niĩ ndĩ mũthaka mũno. Mwathikĩrĩria, niĩ nĩ ndakinyire handũ cira ũgĩgĩthikĩrĩrio na cira wathikĩrĩrio ngĩkĩheo judgment na rĩrĩa ndathire judgment gwatuĩkire rĩu we nĩ ũtũmĩkire kĩoho kĩa maheni na nĩ ũikarĩte ihinda inene mũno na rĩu ithuĩ tũrĩa kuoya sheria nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo matiakĩrĩ hau. Ũkuga atĩa? Nĩ arĩngiuga atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga angĩkorwo ndũkohera mũndũ, Ngai Nawe ũrĩa mũndũ ndũkoherwo. ndakuohera. Koguo ũyũ na ciana ciake na bamĩrĩ na thakame yao yothe na arĩa othe mahucikanire nao gwĩka mũkutano ũcio, niĩ ndamarekera mbere ya igoti rĩrĩ. Angĩrathiĩ tũngane na ũru, niĩ ndĩrogana moko handũ harĩkũ? Hau. Niĩ atigo ndahucikana nake mĩaka 14, niĩ ndamũrekera. No kĩrĩa ingĩhoya nĩ ahonoke ndagakue mwĩhia, na kĩrĩa ingĩhoya niĩ ndingĩhota kũmũneana moko-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga cira. No niĩ nĩ ndamarekera andũ acio othe mainamire, nginya mawokiri marĩa mokĩte gũthikĩrĩria cira ũcio nĩgetha manjoe, nĩgetha marĩe mbeca. Ngĩmera, we na wokiri ũthikĩrĩrie, ndũkanagerie kuoya bairo ũthiĩ ũkahingũre cira igoti-inĩ atĩ nĩ ũndũ wakwa kũhinyĩrĩrio. Ah, ah. Njaji akĩnjũria, "Ĩ woiga atĩa?" Ndoiga nĩ ndamarekera. Ngĩcoka ngĩũria njaji ũcio, "We mũhonoku, we ũmenye we bairo nĩ ikaigwo mbere yaku cia andũ arĩa wanatuĩra okorwo Matarĩ wanatuĩra na mahĩtia. njĩra ya mahĩtia matuĩkĩte. Eh, ndũgakĩnduĩre cira nĩ woigire." Niĩ ngĩrekera andũ acio mbere ya igoti na mbere ya maitho ma Ngai, na nginya ũmũthĩ ũyũ ngeithi, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ twarĩanĩire nao mũciĩ rĩrĩa kwarĩ na mũkutano. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mokĩte harambee ya mũndũ ũcio mũrwaru. Amen. Rĩu nĩkĩo ũrona Amen. Ngai anjigĩte rĩu haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthikĩrĩria wa Wega TV, mũirĩtu wĩ hau, we ũratanya atĩ no ũthiĩ ũnyitane na ngurubu wĩke gĩko, ta thikĩrĩria, kũrĩa thĩinĩ wa njera cia Kenya kwĩna makĩria ma andũ 100,000 me kũrĩa, na percent ya 100 kana 85 nĩ arĩa matekĩte ciĩko. Mũthuri agatũrarĩra gacero, ahikirie mũtumia wa kerĩ, nĩ ahikire na mwana mũirĩtu ũcio, amugĩra kĩgenyo, nĩ amũnyitire kĩa hinya nĩgetha atunywo indo ciake. Ekuga kĩrĩra, thikĩrĩria mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũroraga maithori ma mũndũ. Koguo mwanake ũcio wĩciria atĩ no athiĩ na ikundi iria njũru atĩ nĩgetha athiĩ njera, ũmũthĩ nĩ atigane na ũndũ ũcio. Ũcio mũthuri ũcio nĩ atigane na eke ciĩko icio kana ndekĩte, nĩ atigane na ũndũ ũcio, nĩ athikĩrĩrie ũira. Nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ atwaragwo agerie kwĩhũgũra mwena wa itherero, gũtirĩ mũndũ. Na rĩu haha warekio rĩ, wauma, society ĩgũgũkua na njĩra ĩhana atĩa kũrĩ Society no nginya ĩgũkue na njĩra njega, tondũ wa rĩrĩ, maandĩko maigaga thĩinĩ wa Proverbs 16 7 7, "Njia za mtu zikimpendeza Mungu hupatanisha na adui zake." Rĩu niĩ ndirĩ ndĩna gĩconoko. Ũrĩa wĩna gĩconoko nĩ ũcio wanjuĩire kĩgenyo, tondũ nĩ aria mbere ya society na aria mbere ya igoti, na mbere ya gũka mbere ya igoti nĩ oigĩte kũ kũũya mũciĩ. Ĩĩ, niĩ indo ciakwa ndacionire. Koguo andũ arĩa manjĩrire njugĩrĩre Ngũgĩ kĩgenyo, acio nĩo meka kĩrĩa kũu nĩ arĩa ndathiĩ kũu ndigwa ngĩrwo atĩ wohetwo. Hapana, macio mothe Ngai nĩ agarũrire na akĩmboha tũnua. Ĩ ũtũraga kũ hĩndĩ o kuo aramokire ndona ndĩna mbete, mokire ũhiki mũnene mũno. Ĩĩ, niĩ ndĩkire atĩ ũhiki wa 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 gũthiĩ kũiya thĩ ici na kũu. Hapana, no thikĩrĩria, thikĩrĩria, niĩ nĩ kũrĩ Ngai. Koguo ũcio complainer nĩ ekĩrirwo ta ũrĩa wonaga Hamani ekĩrirwo kĩmero nĩ Ngai atangathe nĩ ũndũ wa Moridikai. Ũcio nĩguo ekĩrirwo rĩu atangathaga, ĩĩ, ũcio ndarĩ kĩndũ ekĩte. Ĩĩ, koguo mũthikĩrĩria nake rĩu hau ũrĩ athikĩrĩrie wega biũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrahunjia, na nĩkĩo ndĩrorora nginya Kasarani ĩno, kũndũ itangĩokire ndatũngũra ngĩoha nĩ ngari cia njera inyuĩ ũtukũ na mũthenya. Hihi mũtũrĩre waku after maica ma njera, Yes. mũtũrĩre waku nĩ ũgũcoka nomo kana ningĩ ũkwambia zero wĩkĩrĩte? Mũtũrĩre wakwa, mũthikĩrĩria wa Wega TV, nĩ ndokire tũrakinyire 2019 na ngĩgĩũka ngĩgĩciria ũhoro wa mũtũrĩre, ngĩona rĩu niĩ ndirĩ maica marĩa ndĩ maica ma mũndũ wĩtagwo mũraiya, no athiĩ kũndũ guothe kũrĩa arenda gũthiĩ. Na ngĩgĩciria no ngĩe mũciĩ, na andũ magĩkĩamũkĩra ũndũ ũcio, aciari magĩthiĩ magĩkĩgũrana kũranĩte kũrĩa Nyahururu, kũndũ gwĩtagwo Kasuku, ĩĩ, kũrĩa Nyandarũa, kũu nĩkuo mũirĩtu oimĩte. Haya, na tũgĩkĩnyitithanio ũhiki mweri-inĩ wenana, mweri 10. Koguo haha rĩu nĩ wĩbangĩte, nĩ wambĩtie rĩu nginya gwĩbanga atĩ nginya nĩ ũgwĩka ũhiki? Ndoka-rĩ, arĩa makwamũkĩrire maigua rũgano rũu-rĩ, na arĩa makũnyitire mbaru-rĩ, nĩo mekire maũndũ macio, na arĩa ndahoyagĩra tondũ makiumĩte mbere. No thikĩrĩria ũndũ ũcio, ndoka niĩ ndiambire kũrete mathĩna macio manene. Bamĩrĩ nĩ yakuoire na ĩkorwo ĩna igongona inene mũno rĩa gwĩcokera, tondũ rĩngĩ amwe nĩ maiguaga hinya gũka njera, kwanza rĩrĩa maiguire judgment nĩ yathoma na kĩbũi-inĩ kĩa gũthithio maica. Mathire makĩgaĩrwo, makiuga rĩu ũcio matikamwona. Arĩa angĩ makiuga Nikodemu ũhoro wa gwĩkĩrwo mũkanda, makiuga rĩu ũcio matikamwona. Rĩu makĩgĩa no kĩndũ gĩtagwo dhaifu wa gũthiĩ gũcerera mũndũ prison. Wathikĩrĩria ũndũ ũcio, no ndĩka ũrĩa o ta ũrĩa Ngai ekaga wega biũ arĩ hamwe na Yusufu, ũcio nĩguo arĩ hamwe nani, na ngĩgĩtuĩka wa gũkĩrũgama na ngĩkĩhotana maũndũ macio mothe. Nĩ gwakinya nĩ ihinda rĩa gũka kũgĩa mũciĩ, na nĩ ndakĩgĩa mũciĩ, ndoithanio nĩ bishop na andũ na shahidi na kĩ na araika angĩ na magĩcũthĩrĩria no. Thiĩ na mbere. Mweri wa gatandatũ 2020, mweri 2, nĩ tũrathimirwo na mwana wa kahĩĩ. Njĩtĩkĩria na tondũ Apostle James, rũgano rwaku nĩ rũraihu, nĩ njũĩ nĩ rũgano rũnene. Ngũkwĩhoya tu tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ haha, no kiumia kana njuma ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwaku, tũmenye ũrĩa ningĩ gwathire na mbere. Nĩ wakĩgĩa mũciĩ, nĩ wauma njera, maica maku nĩ mahana rĩu mekwagĩrĩra, tondũ rĩu nĩ wambia gwĩbanga kũgĩa mũciĩ, na Ngai mwega nĩ agĩgũtanahĩra na kana ga kahĩĩ. Mwĩroreri, ndũkaigue ũru, rũgano rwa Apostle James nĩ rwatũhutia makĩria na nĩ rwakorwo rũgĩtũhe mwĩhoko atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Angĩkorwo wohetwo kĩoho na hatirĩ ũndũ wakorirwo ũgĩka, kana nĩ ũraigĩrĩrwo igenyo, ũkamenyaga atĩ Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndagagũtiganĩria. Akwĩragwo akũgeragia na ũndũ ũrĩa aramenya mũthenya ũmwe no ũkauma. Ngai ndangĩkũgeria na kĩndũ ũtangĩhotana nakĩo, akũgeragia na kĩndũ aramenya atĩ no ũkauma thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu. Koguo njĩtĩkĩria twĩkĩrĩre gaturumo tabarĩra ya irema ya mũthenya wa ũmũthĩ haha, no kiumia kana njuma ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Apostle James. Ũkorwo ũkĩraria thayũ, nĩgetha tũgagĩthiĩ na mbere na kũigua hihi rũgendo rwa kĩhiko rwake, na nĩ atuĩka baba rĩu, na nĩ atuĩka mũthuri wa mũndũ, rũgendo rwake rũgũkorwo rũhana atĩa, kana maũndũ marĩa mahanĩkĩte mĩaka ĩyo 14 ya njera nĩ ĩgakorwo ĩkĩhutia bamĩrĩ yake. Njĩtĩkĩria haha nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya irema ya mũthenya wa ũmũthĩ, o nginyagia njuma ĩyo ĩngĩ. Nĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Ũkorwo ũkĩraria thayũ. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitana na ithuĩ namba o ĩrĩa ya 23933, WhatsApp 070 00 456 456, na kwa mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE, na hihi no ũtũme ndũmĩrĩri ĩngĩmainie na rũgano rwa Apostle James.